Haya, gatho cia mwanya mwiroreri wa Muthingi TV na riu hatakiriganja iro ho cikarikia kwihanda wega thaa inya kahitukia ndagika 8 muthenya wa umuthi ni ndagicokereria na umuthi maundu ni magicenjetie hanini no ni ngukiamba gwicoke muhera gugiuka ati githaa giki no na gukiri uguo abata munene ni ati ni ndakinya na ndoka twaranirie hamwe nanyu kumanagia na maundu matiganite wa mbere ni tuko tukiroreria maundu mangi ari hamwe na nitukoragwo tukiyuria uhoro wigie marutwo na makiria thaici arutwo ingi aria tugukiuga ni akirathi gia form 1 form 2 form 3 form 4 murutwo ucio ni kinyaga handu akarikia kirathi giake na arikia kirathi giake undu uria next tukoragwo kana kaundu kau kagia ko kuingira muturire-ini uria tungiuga niguo wa campus mwana kana murutwo hindi iria aingira haria campus muturire wambagiriria gucenjeria hau ni kuga ati muturire riu wa mundu uyu hau ni ikoragwo ni na githungu twitaga the defining moment ya mwana uyu ni kuga atia hau ni hokoragwo akimenya career iria gwika na muturire wake ukuoya shape ihana atia kumanagia na hau no na gukiri uguo ni kuri na period iria tukiugaga ati riu murutwo ni arikia ku graduate na hau niho undu uria ukoretwo uri kihinge kinene guku burini ati murutwo ni arikia ku graduate kiuria kia hot next tugucoka twike atia murutwo gucoka eke atia na koguo muthenya wa umuthi iyo ni nderetiria tuko tugithitiri hana gwa kahinda ka ndagika 50 ciukite na koguo na gitio kinene ngai kunyita ugeni tukorwo tukiranĩria hamwe nawe kuria muno wa Facebook turakinya kuona njira ya imwe kwa imwe ni ugwiraga itagwo live transmission kuma guku muciĩ munene wa Kenya Nairobi na makiri muno wa Lavington na Amboseli Gardens mahinda mothe ni nawe twacemania na unjĩtĩkĩria ukiwa andu ati ni gukorwo ngĩtĩkana riu hatakĩrĩnganja iroho njĩtĩkĩria tuingĩre ndereti-inĩ itu ya muthenya wa umuthi ndire wiki guku studio ngene na mugeni waka wa uria tungikiuga ati ni mundu wa gwika kindu gitwo career coach ni egukorwo akiranĩria hamwe na ithu atwire arutwo na makiria ona thaici mahingĩte mathukuru gugucoka guthii atia na makiria makorwo makirikia gwitwo campus kana college muturire ugucoka hana atia mundu gwitwo Roy karibu sana thank you muno Kariuki kwero atia kwega biu we kahinda gako githie mwiroreri wa Muthingi TV ukimwire witagwo atia wikaga atia mundu tari wakuona okay tutana kingira ndereti-ini itu ya muthenya sawa sawa thank you muno Kariuki ona mwiroreri wako umuthi wa Muthingi TV njitagwo Roy Brian Kariuki wa Nyaga na ni ngoragwo ndi career coach kana ndutaga wira wa gutethereria ciana iria ici secondary kana iria irikitie form 4 gucagura thutha wa kurikia form 4 ni atia after kurikia form 4 nego thigire ku mundu angika kuringana na hinya wake kuringana na maundu mariendete na maundu maingi good haya he handu wa gwitahenga muno ha kindu gigwitwo career ya mundu na ni tu kindu gigwitwo Roy mundu ashipagwo ni career eka if you did personally need a journalism na iyo niyo initiate to ya murata waku ekire account iyo niyo kumushape ungi ekire nothing that is what will shape that person tobe turania tiriri niki mundu agwo ni kurora niguo atuike wa decide career area guka tondu Roy andu ingi ni moragira haha kindu gigwitwo choosing a career in fact hena andu makinyaga handu kaigua ati ni ndekire I did a certain course tondu niyo muciari endaga niti ni ndendaga na ni nyonete ugo mundu ageka kindu gigwitwo hospitality arikia miaka 3 agatwara certificate akaigirira muciari wake akamwira eno ni yako ni ndihira journalism tobi horo wa kindu gigwitwo career niki mundu agone u consider niguo amenye what you want in life and which career you want okay thank you muno ndo kiuria kiu ni kiuria specifically kiuragwo muno ni ciana cia high school na ni handu aciari ni handu mamisaga muno kana mahitagia muno nundu number 1 ugicagura career iria ungika kana course iria uhati gwika thini wa university number 1 wita murutwa kana wita mwana number 1 nduga consider kiria muciari waku arenda wike ni tondu no Kariuki wathie thini wa university maica ni macenjagia tito uria umenyerete wi thini wa secondary no high school uramukagio ni mwarimu ugathi kirathi ni kuri timetable na kindu kiothe ni kuri ngengere agukwira thaa ici ugathi gukorwo wi haha no thini wa university atikoragwo hena kindu ta kiu university akoragwo na kindu gitagwa you are self driven no uguo ni tondu university atiri mundu ugakwira atiriri aramuka Kariuki uthie kirathi kana agakwira thaa ici akigana ni ciakinya yugeke kigerathi kana thaa ici ni cia kirathi thie kirathi kana wike unao
koguo riu withagira aciari aria aingi ni mahitagia muno nundu wa kwira ciana atiriri nie tondu ndi doctor ndiugeke kosi ya medicine nie tondu ndi engineer ndiugeke kosi ya engineering nie tondu ndi entrepreneur ndiugeke kosi ya business unaona na ukago kethira riria murutwo ucio athie thiini wa university ni tondu kosi iria athie gwika kuria ni muciari wake wa mwirire tiwe kwiyendera so number 1 wathi gwika kosi o yothe iria ungicagura kana wakinya ihinda ria form 4 kunina form 4 na ukambia gucagura kosi ndukanae ku depend na kiria muciari waku arakwira number 1 uhate kuyuria what are things kana hinya wakwa ni uriku ni tondu no wethere muciari wakwa ni wendete muno gwika biashara no nie passion yakwa kana hinya wakwa uri side ya medicine kana uri side ya engineering koguo ndathi kuria university kindu kiria nyendete nikio gikandutaga nyumba-ini gwakwa gikanjira atiriri Roy ramuka uthini kirathi kia engineering ni tondu ndi passionate no ndu ucio urona ti ati muciari wakwa ni tondu ni passionate naguo at the end of the day ugakoraga tondu muciari wakwa no anjirire ndi university ngeke kosi ya biashara ni tondu kendete biashara dika koragwa ni self driven ni tondu karamuka kiroko ngaira atiriri at the end of the day kothi ino tinie nyendete ni muciari wakwa ndirenda kuhituka nundu wa muciari atiriri Roy ni tucemanitie na arutwo aria mekorete handu ta hau murutwo ekire kindu na ta medicine no arikia miaka yothe ya guthomera medicine ona kana law mundu ucio ni muruti wa wira ni mu biashara in fact biashara yake Ngai ni arathimire na moko make mundu ucio endete biashara pure andu ta acio ni mikaraga na kindu gigwitwo ndika kuringana naye mundu ucio ni no tuge ni oire the wrong career moves no tuge uguo ni tondu ni o toguo ndaiga hau thutha kwina kindu twitaga passion no we passion na gwi kindu twitaga hobbies na maundu maria indi yothe indi mundu anina form 4 kana indi urenda kuthi gwika career fulani no nginya kayuria what are my hobbies no we kariuki no wethire we wendete biathara muno kana no wendete kwaria muno koguo kune kumina kothi iria nguthi gwika thiini wa university no mwakeringane na maundu maria nyendete my hobby and my hobby and what do I love doing ukayuria kiuria kiu number 1 ukithi gwika kothi no nginya kayuria nyendete gwika atia no ngukuhe example ndatwarie ciana fulani ithie igeke kindu gitagwa campus tour cie form 4 tukathie ciana ciothe iria ciaugaga no we form 4 ni moragua nigana mangienda gukorwo me engineer nigana mangienda gukorwo me matagitari nigana mangienda gukorwo me mabiashara koguo maria mothe macagurite gukorwo me matagitari tukathie thiini wa university imwe tukathie tonya nyumba iria mekaga practicals ciana icio cioigaga nie ndingienda gukorwo ni ndagitari ciana ta 20 riria ciatonyire thiini wa room iria mekaga practicals ciana cia medicine thiini wa university igakora miri andu maria makuite ciana ithatu ikabinire igakua no we mundu ucio ani na form 4 ga ndenda guthie gwika medicine no matiuwi niki magakora kuria no rona mundu ucio akuitwo ni kindu twitaga thiini wa high school mob psychology no mob psychology koguo ru withagira mob psychology ro igatiriri ni tondu deskmate yakwa ende aroiga kathi gwika medicine na ndu maybe deskmate ucio ni mundu wina ngoro nyumiriru no kande akethira mundu emutahigua hano ahanguce no akethira mundu akienda gukua mundu kana agita thakame kundu angi mutiriti no riu we ndungikanda no mob psychology tondu andu maingi arata aku marenda guthi gwika kosi ino urenda guthi gwika kosi haya ketwari horo wiki kindu gitagwa atiriri na ndi kindu no turani undirite na andu megwitwo high schoolers na makiria coaching them talk of this Roy arutwo aria aitu tungiuga ni ciana citu iria ci high school our brothers and our sisters ni maheagwo mentorship ya kumenya what these courses entail tondu wariri if at all ni gwikario the jero atiriri medicine my nemo maundu maria makon I will have my proper mind and say kurigana uria ndataririo ri then I don't think I'll take medicine haha arimu aitu haria mathukuru-ini ri do they have time gwikara na arutwo cio makamera kindu gigwitwo career coaching ni njerete macukuru maingi muno especially bururi-ini witu wa Kenya na
kajuge kani congratulate macukuru maingi tondu mare macukuru mothe njerete ni hakoraga wena kindu gitagwa career compass. Career compass ni iria kwiraga atiriri angikorwo we strong na undu uyu no uyu thiini wa subjects no isukuru nao mandiraga na subjects angikorwo we strong thiini wa humanities we career yaku ni ya humanities yo ni ikoragwo conclusion ya arimu no handu ngwenda twere ano Kariuki as much as no ngorwo ndi strong na giki na giki arimu ni mahe ciana cie cukuru that allowance ya kumamenyithia ati kozi ino ndiraenterwo subject peke yake ni endaga mukindu gitagwa a mentor. Kariuki as much as ora perform wega thiini wa subject fulani no nginya uyurie tondu ndirenda guthi gwika journalism mentor wakwa no uriku nigetha no mentor akweaga kindu gitagwa a job shadowing mentality. A job shadowing mentality ni haria ukumenya wani na form 4 ndenda kuthi gwika course ta ya engineering nejo engineering ndiendaga mathuti ngaikaraga na kovo na makovia na overall no riu angora nyendete suti mentor wako no nginya njire ni sawa no endete thuti no riu endiria wani na form 4 ugako gwika engineering thuti ugaikagira osande ugithi kanitha kana ugithi event fulani no endiria watonya site ugaikaraga no nginya wikire ta mundu wa site urona koguo riu as much as arimu marahe ciana the career compass related na subject iria mareka na aspect ya mentor iria mahatie gwetaga mentor akariria ciana na riu mentor riu hau ni horo ya raingire hau ni na weru ukaingirira kamera atiriri o niguo kuhana vitu kwa ground ziko hivi waya career ino in fact na ndio kana ni ugutwira there ni ndaigua mundu akirwa atiriri there is a certain course you can do in this country wage wira it is so high rank no thire wiraja is that true? Okay, uria njugaga maundu megie course na mawira kindu njiraga arutwo gutire course iri wira na gutire ira ingi itari wira ni tondu tari ungerora course imejagwa ni kindu gitagwo tore njaririe ngauga au muico-ini ngauga gwi kindu gitagwo ukoragwo self driven no self driven ikwiraga atiriri Kariuki ria weka kothi ino don't depend kwe mundu o guothe akwethere wira ni tondu we mwene no rika gwika kindu kiria wendete tu for example to kothi ta ya journalism weka kothi ta ya journalism no kumenya wega to nginya wandikwe ni TV-ini kana radio-ini no tuike mundu wa online no kana ukambiriria company yaku unaona koguo aspect ya ati guti kozi ati gwi kozi iri mawira gukira na wingi asa hau gutikoroga no mentality ni mentality uria wa geji undu wagu tondu ni njugaga atiriri kindu kionthe kiambagia no wike kozi iri rerwa ati kozi ino ina mawira maingi muno no warikia wanina wage wira correct kiuria kiria kinene niki waga wira nundu waki mentality urona Roy hindiro togi horo igi kindu gigwitwo mentality ni twahuti ukorwo igi kindu kitagwo wagi wa mawira ndire tuhaneta tumuki o hanini tuturania atiriri right now as we talk as a country one of the biggest challenges area ekuo ni wagi wa mawira ni turamenya ati wagi wa mawira ni undu umwe ucungiririe nginya mbeho njithi aingi ukorwo makinyita handu na magate hope in this life aingi ni mereirwo mawira thirikari eka campaign ni eranire mawira but 2 years down the line undu ucio wa kinyanira hindi ria wigwo horo wa wagi wa mawira and especially to our generation niki kiroka mecirini mo okay wagi wa mawira ore tagone maundu maingi muno especially no gukora kwe na area enthusiasm ya wani na university ugakorwo na gikeno kiu no arikania na cards my examinations no arikania na ma daily routines maki rigu rathie nja na no gukora uguo na kindu twitaga expectations na hari anja maundu kwa ground ni omago reality ni ukagega ku hit after waikara mithenya ta no ko maundu maukaga after wani na university number 1 gukora kuria shortage ya income flow no menyerete ukahuragira nko ya guthi mwa gutumira meri agagwikia kanyamu ugaikara ukaheo help on the flip page haukaga hagatuika
we no uraheagwo help no riu riria wanina help ni rakundai riu urahe help no rona aya riu no uraheagwo ni family after wanina family ni iraguitia ni ina expectations na kiu nikio kirana ngambe ubithi muno especially mani na university ni tondu number 1 ndirenda undu uria ndingimera no macheze chini ni tondu especially undu uyu wa expectations mani ni tondu no vena kindu gitagwa expectation kiratunina muno ni tondu which is not bad ni tondu family at the end of the day ni guthomithitie igakurira VC igakunengera mbeca koguo nao it is your time to pay back no rona na riu no with our the way our economy ihiana economy yetu no is very ihiana we are looking for jobs in a jobless economy no na iyo ni thina ira munene muno mbe ubithira koguo ria ndingiaria na ndingira mbe ubithi ni tugerie ona nie ndiho ona we kariuki weo tugerie tukorwe twi innovative no rona ni tu economy yetu ria ihiana na atituraga nya ku navigate witu ni nguhutia maundu manini thiini wa kirikaniro ungithomba Samueli wa mbere 17 kaundu Daudi ekire Daudi indi iria etirwe first interview ya Daudi yari ya kurwa na Goliath na riria urirwe ni muthamaki Sauro woka gwitia wira wa kurwa na njamba eno u ni mundu munene ni mundu urite mbara nyingi niki wareta thiini wa metha urona Daudi erire Sauro nie ngoretwo ndi kithaka-ini ngirwa na indi iria simba cioka kuria the sheep cia baba wakwa ni ndamewaga ngame temboranga na ngamiuraga kuguo Daudi okire na experience ya kithaka-ini no rona no rumbe umbe twina mentality iria ya ndimitaga village mentality ya wani na university wira no gweteregie wani na university ena wira no moka wone wira watonya thiini wa job market gwe kiurio ki ubatere gwiyuria ni experience iri kodi nayo ni tondu kiu nikio employer ararora no rona ni uma economy yetu is a jobless economy na ni turetha wira no rona no riu niki urareta thiini wa metha what are you bringing on the table because that is one of the question iria niyo employer arakuria Daudi agire ni ngoretwo ingirwa koguo ti kiundu ndoka ku experiment no na ngikoni ndahotire kuraga muruthi uyu ni nguguithia koguo riu wakari for example ndoka interview ni ukajuria niki urarere company-ini no nginya ngwire ngoretwo ngikaona ona na kwina 3 things ngwenda kwira mbeu mbithi ena kindu kimwe gitagwa otoria njaririe kindu gitagwa job shadowing number 1 number 2 kindu gitagwa volunteering number 3 kindu gitagwa internship icio ni nyamu ithatu iria mbeu mbithi evindaga muno na icio ni cio nyamu iria iretaga experience iria ni cio gatwara thiini wa interview ni tondu ukoraga mundu ani na university da graduate umuthi rucio ngarika gutuma CV within 3 months ndumite CV ta magana ta meri atire na reply ngariko ni depression ngakorwa ndi heartbroken ngambia ndeto cia kwenda kuita na nikio tumiro na andu mengi ni maraita nundu wa kwaga wira no mundu ucio araita ukaigua aranyire university last year atire handu anathi gwika voluntary job kana geka job shadowing kana geka internship number 1 internship ni gitumi kiria kingi withagira mbeu bithi ni raga gwika internship ni tondu most of the internship ikora ni paid internship no makare no tukarigo ni kwerwa internship ino niyo ikwera experience no gukorwa vena paradox ya mundu aragwitia experience akienda gukuhe wira no indi experience yumaga wira-ini so ukarigwo riu thi murutu wira ni ruta experience ko no mundu uyu arenda nake experience niguo akuhe wira urona wira na experience na wira koguo njira ya kunina paradox ino kana ya gutegura mutego uyu ikoragwo ari haria wona opportunity ya kindu gitagwa internship ona gikorwo ni internship non paid internship thio wethe ni tondu no kwira mundu ucio ngoretwo ndi internship mwaka umwe thiini wa company ino neno koguo ni kumina ndi na experience ino neno ya keri ni job shadowing ni aria wethaga mundu uraruta kindu kiria uthomerete ukathi ugaikara nake agakuthomithia ona gakorwo ndarakurihe kiu gikwonenga kindu gitagwa experience no ira add on the part exactly experience on the part uketha mentor tani njikite marketing getha mentor wakwa tani ugakorwo ikite journalism ukorwo na mentor waku so by the time urathi gwetha wira ukamenya ndutite wira wa demo ku job shadowing na
ngeka wira na ngarutanirie wira na mundu uyu no uyu no uyu no uyu ona gwakoro no employee ndauragia kana wari ago mbeca cigana nona hata wina experience wakatatu ni ugwira voluntary jobs ukathii uketha a gap in a certain company ukathii ukaviri gap yo ona gwakoro ndurayo kana urayo ki ndukarore kiria urayo watakiria uragwata kindu gitagwa experience nowadays companies irareha kindu gitagwa experience nongore demo nongore ndahitukirite mawira maingi no ngwire thina office iria ningaringite mirango gietha wira mararora kindu gitagwa experience exactly na ni nyamu cithatu ndakwira kindu gitagwa internship paid or non paid internship then volunteering then gero job shadowing yeni atiriro yes beho jithini magite ku trust kindu gitagwa process no atwaririe wega atiro horo igi kindu gitagwa internship volunteering na job shadow no riu aigi ni monekanete gukorwo manyitito ni kindu gitagwa lack of trusting the process ati ndrenda ngirikia thukuru umuthi pap wira royo shude na wira na to wira tu ndrenda wira uradia kuma 50,000 that is etago take home ruto legacy yake NSSF the net pay ndiragwata 50,000 or even 70,000 na mundu shugo watariria ndenda go trust kindu gitagwo process niki kiraturia what is eating us as the young generation and especially andu aria makro marikia campus yes lack of trust in the process tukitariria kana tukihutia hanini andu etagwo akindu gia process no Kariuki thini wa process niho ndareta iyo aspect ya experience ni tondu process ni ekwehezaga ekwehaga experience atire andu ati mundu gweterere nima no akindu nguhutiria hanini andu ha process tugwita kindu gitagwa connection eke hutia hanini wa connection ni tondu county ni yetu ka ururi no wetu no nginya ukahutia maundu mamwe ni twita mbegu jithi no nginya tukaria maundu oria mahiana andu maingi uregeto kumenya Kariuki ni ati mungitonya kirathi ni mwe andu 50 out of andu 50 thini wa kirathi kiu wina mwana wa MP wena mwana wa CS no umete kuria back in the village especially andu mare turari na turanyitanira athi no muthingi makohoko kuria guo kundu ona thitima itakinyite no turasabai murata kubita makohoko kuria thini gogo riu ukethira ana ni ndina njama nyingi ciumite na kuria guo na kuo mucatha kundu kuingi muno kundu kwi nduma nyingi muno mara maugire kuona utheri guko Nairobi no riu ri jamba icio ikarega kwerwa ati we Kariuki ukayuri thini wa university ni university cigana ina ciana cia ma CS ni mono thini wa bururi witu ciana cia ithomagira na kuria meja ya bururi na tinai ni tondu ni kiwango kiria mari no ithwe ciana ciria ciumite na guku guo mucatha na guku makoho na guo kundu kwina nduma nyingi ri na tutina connection ri ni atia tungika no process yo go trust the process anu maingi no o mundu wonte ukoragwa ena mentor Kariuki no nginya mentor waku agakwira trust the process ni tondu process ino ni egukweaga experience process ino niyo iheaga employer confidence ya ati we no rute wira no ndo maundu mari uhitukiririe aigua atora ndagwira thini wa mandiko Daudi no ahitukiriire process fulani niguo akande kwira Saulo no ndwe na njamba ino igwitongoria the story to muno ya David people don't concentrate on David killing the bear people concentrate on David killing Goliath no ni makariga no oragire muruthi no oragire miruthi uregitha the process ati ne tago process koguo ati mundu nguigirite wira Kariuki nima ati mundu ati nguigirite wira tani ndamenyaga ati ndarikia umuthi rucio ngakorwo ndi wira aya ma graduate ndio ne athirire mani na county ururi wetu nguringana uri uhiana indi ati kunina cukuru uguo kandiko maundu mau ni mathirire no nginya uhitukire process fulani na ukayuria we kaundu njiraga andu na gwikiuria ndi uragia muno ni ta mbeu mbithi the reason ya process ni riko ni tondu ngirora o muthenya andu ni marauma office-ini andu ni mararitaya andu ni marakua kwi maundu maingi marekeka koguo gutina wira no tukore tukihenia makambuni marabingura o muthenya andu ni marabingura makambuni o muthenya otore ndauga andu ni marakua o muthenya masinia ma CEOs na andu koguo ni kumina kwina job opportunities but the question is
where are these job opportunities? Because now every time Yes. uratuma CV yaku atire na respond ndi yothe ureka urathi ukarigaringa murango ukahingure ukaria ndirenda witha atire na vacancy. Yes. Ukayuria vacancy ino ithiragwa ni ariku Good. ni andu maria mahitukiire process na marakanda gu convince employee Yes. employer makamwira bitukirite giki na giki na giki ndutite wira makambuni niturorete ona ma TV ni ona kuona kundu kwingi tukona thiini wa news. Yes. Mundu umundi akaruta wira kambuni ino akaruta wira kambuni ino ingi akaruta wira kambuni ino ingi maka gain trust na mundu ucio ni tondu mundu yakoragwa no the good thing with the process ikuheaga number one value nega gutua kindu gitagwa hot cake thiini wa maundu. Yes. Process ni ugatuika mundu well vanished. Atiriri Roy, tukiaria uhoro wa muturire after campus hena andu makomugite atiri and do you know shinino kuria yumire na ni ugututariria tondu you guide a lot in terms of career. Tukiaria uhoro wa process mundu maya mothe ni tukwaria uhoro nginya kindu gigwitwo experience. I get experience, I trust the process, therefore nginya mundu ria nyandika wira ena confidence na wira ucio ni ngurutoria kwa ningo kanda ku deliver. Good. He mundu ugaga atiriri na ndiu haha kana riu ni tukuingira uhoro wigie mundu uria wikuaga how you carry yourself tondu ni ukoraga there is a certain company tumite company X ni renda a position of a CEO nauga death is certain na nira happen na undu cio ndira happen maybe the CEO of that company passes on no riu haha ni hoka opportunity no hena andu atandatu they are qualified for that job no hari andu aya atandatu 5 of them men a degree na heno mwe na diploma but he kindu kimwe gimikite uyo wina diploma outstanding no korwo ena experience nena nene ya gutigirira ati ni akwaya wira uyu how andu makorani atiriri is it the papers that matter or is it the experience that matter? No thiini wa interview iria nyingi thiangite kana ngoria mundu niki gitumi wacagurire kwandika mundu uyu gatiga uyu na ndi uyu na degree kana ona masters no uyu ingi na diploma. Number one thiini wa employment na kindu kiria thiini wa my interaction kuria thiini wa my interaction makwa na ma HRs na especially ndo kuria ndutaga wira ni interactaga na ma HR ndutaga thiini wa College of Human Resource Management na most of the HRs majiraga gwikindu very important gitagwa interpersonal skills. Tutaririe the interpersonal skills ni maundu maria ukethira Kariuki uthomerete journalism no your interpersonal skills especially cia ku interact na andu is very poor. Urona kana wikite kothi fulani no your interpersonal skills itingireta andu hamwe kana itingireta any advantage no kiuria mayoragia ni kiurarehera company ni turakuhe ngiri magana meri no ngino magana meri what will be the return? What will be the return? Correct. No. Yes. What will be the return? Ndogo ka company ni weta HR kana weta manager. Okay, the first day ndogeiguana na your junior staffs. Kana muthenya wa keri ni murehanire iguru na andu ko interpersonal skills ni kindu kiega muno. Interpersonal skill number 1 tungiaria kindu kigie communication Kariuki no korwo na maratathi no korwo umwe kuginya masters no ni no ngoro ejikite diploma na diploma only no interpersonal skills yakwa ndakinya interview ini ni ati ndirakanda kwaraniria urona na deliverables yakwa no korwo papers yaku irathoma AAA na ciakwa irathoma DDD no ri twatonya thiini wa actual execution of the job. Correct. Urona actual execution of the job as in uri orakanda kuruta wira ucio ni convince no ike undu uyu urona other than your papers interpersonal skills very important. Number 1 especially like tuge kindu ta wira wa marketing kana wira wa sales no urona unge ni convince ata no nyenderie gikombe na ni company ta ikomireria gikombe good niki gigutuma ngure kiugi gigutuma ngure kiugi number 1 no hati kwerawa ekindu twitaga emotions no nginya korwo we very aware of the emotions kana uri ora interchange emotions ciaku na andu wakinya thiini wa wira ini urona uri oreka maundu maku your communication yaku what are your strengths na
weke nduke mwenga nda kwariria muno watonya interview ini kana riri oretha wira maximize on your strengths unaona na it is good to hide your shortcomings kana your shortcomings ni good ni wega muno guzi hide no ni wega muno also work on them unaona kaigi no ngore de mundu wa kugwatikana ni haraka kana wa kurakara haraka muno unaona no maundu mau kede maige ngamatiga murango-ini ngaima office-ini ngamoya ngathi na mogwako unaona no te maundu makutonya na office tondu interpersonal skills ni kindu gikorwa ki very critical na waga guzi express the inwa interview yaku do convince employer ati no rute wira ucio atiriri Roy hari na undu ngiru hapenaga ni tori horo wa murutwo muno na riu ni hakoragwo na muciari ni tuhutiririe kindu gigwitwo expectations na tori na njira nene no tuhutiririe expectations cia mundu utungite niwe graduate ati riu ni ndarikia thukuru I have graduated na riu ni ndari na expectations ciakwa no ni undu wa maundu uria mahana then I'm not liable for that did draw na wira tukeheria expectations cia kwari ni hari expectations cia muciari miakena Roy muciari ni ndakurihira school fees then I'm expecting you to now start giving me which is true expectations cia muciari to give that okay expectations cia muciari ti njuru na giki ni kindu gikwa kina muciari ogwo tondu nukoraga agi expect mundu ndi muthomithio ngamurira visi ngamunengera giki na nguo ngamugurira no ni akinyaga handu no gukorwa kuna maturity in two ways he handu kinyaga ukahewa ID ukaume kwa muciari na he handu ukinyaga thiini wa muturire aria njokete kuona ni ati kwi handu ukinyaga ukadiperi na muciari ginya kiwango fulani na no expectations cia muciari ona most of the time itikora dictated na muciari niwe mwene kwi handu ukinyaga Kariuki wita mwanaume especially ukarika kuigwana nao riu ndingi kanda gwitia mathi kana bathi pesa nyingi ti muciari riu niwe oraira oiga umuthi riu ana ndingi kanda kumwitia sapa kana kumwira ni ngomeire no expectations cia muciari tikora yinjuru ni tondu at the end of the day muciari no hati ko expect Kariuki ni tondu muciari no imite miake yothe ni guo thome no ndo waku koguo expectations cia muciari isire iguru na uria ndingira aciari ni eti ma it is not up to them ati magwithia expectations yo asa ni up to us ko convince muciari ati ona gwakorwa ndinda wira thaa ici mathi he kaundu ndireka kana ni ndira work hard kuwata wira na muthenya umwe no gakoma we muthenya umwe no gakenerera matunda mawira uria ukoragwo urutite ko expectations cia muciari ti njuru no kindu kuria ndingienda kwira aciari ni ati wigwatire set 102W GPS tracker omothe kuma Scepter Empire na ukenerere tracking ya kuria gari yaku ndithikana itinga riri mahinda-ini mothe kumenya kuria igereire gwa kahinda ka mieri 6 kuhoria engine yaku uri handu-ini hothe kugerera application yao hamwe na kumenya riria gari yaku yakio kana yahorio na marihi ma ciringi 4,500 tu ukareherwo setting ngima. GPS tracker ino ni iraingira gari mithemba-ini yothe matinga undu umwe na nduthi iria ingikorwo ikihuthira petrol ona kana thitima na no umihuthire kugerera rurenda kana application iria ungigwatira thimu-ini yaku ya Android kana iOS. Kimitie kugerera rurenda-ini rwao ng'enda-ini cia ukinyaniria kana umahurire thimu kugerera namba ciao nicio 0706867677 na umiamukire hatari marihi kugerera G4S ucoke uheo mutaramu uria wi hakuhi nawe agwikirire na marihi ma ciringi 1,000. Scepter Empire, the most reliable
reliable vehicle tracking company in Kenya. Riria turatura muturire-ini uyu nitucemanagia na maundu matiganite, mamwe magatiga ironda nene ngoro-ini citu na mamwe magatuika rugano rwa gutura ruheanagwo. Riria negeria mwana wakwa iria, mwana ndari na outlet, ndayambirie kuiba, mwana kiambia kurutira kioro kanua na maniuro. Wathi kirabu no nginya urika uria andu a kirabu mekaga, no wikore magero-ini haraka muno. Konge ni arata matwikirie, konge ni endwa aitu, amwe makimenyaga aria angi matekumenya. Kirinde magucagia bangi magoka makanjoherera muthi-ini, makahura ngundi ta bag kama bag ya boxing. Weka atia? Sasa sijui nie ndio ndoka tu ndoherero hari na muthi hau, lakini sasa the end of the day ndurira handu ha kurira. Na nikio nie teri wa Mwangi njinyitetie muthiori gwethana na andu mena rugano rwa mwanya, tugakorwo tugikara thi nao magakorwo magituhe maria manatongana namo. Ni o muthenya wa Juma thaa 2 cia hwaini thiini wa tabarira ya rugano rwakwa guku kwa Muthingi TV. Omodo ni akoragwo na meriria magwetanio na kamucie. No to kamucie tu amu ni kamucie gathaka na kagemu karia kamuhingagiria meriria magoro yake. Hihi ni kuga atia ni kuria kia nyumba ino uri kana hihi ni waki wa nyumba ino kana ne indo iria ikoragwo nyumba-ini ino. Ni ithuĩ tũgũteremaga tũgagĩtirũkithia gathabarĩ gaku kumagia iroto na meriria maku na tũgacitua ũikaro waku. Nĩ riboti ĩrĩa tũnyitanagĩra na ataramu a waki tũgathogorana ũrĩa tũgũbacĩrithia thogora wa mbeca ciaku. Nyitana naniĩ Wairimu wa Kimani guku kwa Muthingi TV thaa 2 cia hwaini tabarĩra-inĩ itũ ya waki na ũgemu. Karibuni na muikare thi munjire niki kiaria kingi. Pastor, mundu toyo okago tuko biu na ndari uguo tene. Thiku ici ona thimu yake ndigikwira ndamehutirie ri. Ni password yekiraga. Maundu tamaya nimo mahagurite ihiko nyingi. Na ithuĩ Muthingi TV tugakurehera tabarĩra ya mwanya itagwo kwiregeria. Ungikona mundu ciana cia nyarara muthu umenye mutumia ucio no monete no nginya wambe wamukire mundu higetha thamake. O muthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia utuku nginya thaa 5 na niĩ Njuguna wa Ngugi. In fact, ndakomire hau mieri kenda 9 months. 9 months. Gati karia kaigagwo kusoni haha na haha twagetaga knockdown. Ngikoma hau mieri kenda nginya ngihota gwikomborera nyumba. Mwaki ni ungorete riu thabarĩ cia kinya 3. Ukaiga ugathondeka ugakinya hau guta ndirona uguo kuhana mwaki wona icio na reke ngwire Saitani ni mũru. Mwaki ukariria kwasa kuihuri kwasa nona kwende gutakoragwo na wira indu gakora wikinyanite ati woka ni kindu gigwitwo sponge. Sponge is most ciutheka Riria turatura muturire-ini uyu nitucemanagia na maundu matiganite,
mamwe magatiga ironda nene ngoro-inĩ citũ na mamwe magatuĩka rũgano rwa gũtũũra rũheanagwo. Ndirianengeria mwana wakwa iria, mwana ndarĩ na outlet, nda yambirie kũimba, mwana akĩambia kũrutĩra kĩoro kanua na maniũrũ. Wathi kĩrabu-rĩ no nginya ũrĩka ũrĩa andũ a kĩrabu mekaga, no wĩkore magerio-inĩ haraka mũno. Konge nĩ arata matwĩkirie, konge nĩ endwa aitũ, amwe makĩmenyaga arĩa angĩ matekũmenya. Kĩrĩndĩ magucagia bangi magoka makanjoherera mũtĩ-inĩ, makahũra ngundi ta bag kama bag ya boxing. Weka atĩa? Sasa sijui niĩ ndiũĩ ndoka tu ndohererwo harĩ na Gatho cia mwanya mwendoreri wa Muthingi TV nĩ twacokereria na gĩtĩo kĩnene Ngai kũnyita ũgeni na makĩria ikereka-inĩ ritũ rĩa mũthia rĩa ikereka rĩa gatatũ nĩ ikereka rĩa mũthia rĩa ikereka rĩa gatatũ na rĩu gatoka rĩu gũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria tũraria ũhoro wĩgiĩ mũtũrĩre thutha wa university nĩ wakorwo wathoma university na nĩ warĩkia na nĩ twaria maũndũ matiganĩte na makĩria ona kũrĩ mbeũ njĩthĩ no tuma harĩ mbeũ njĩthĩ nĩ twaria kũrĩ aciari tũrania atĩrĩrĩ aciari expectations cianyu ihana atĩa no kuga atĩrĩrĩ mũtingĩrũa expectations cianyu tondũ ũma nĩ atĩ na inyuĩ nĩ mwabundithirie kana nĩ mwatũrutire na koguo nĩ ihinda ritũ no mũhaka tũkorwo tũkĩmũcokeria gũkũ harĩ na harĩa twatigĩra nĩho twacokereria. Once again Roy, karibu sana. Asante sana. Tuthiĩte wega na no tutwarĩte wega nĩ tuthiĩte wega na nĩ ndĩrakena nĩ ũndũ wa maũndũ macio. Haya nĩ tũhutĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ mũciari na tuga atĩrĩrĩ mũciari na expectations yake. Haya no rĩu ketũrania atĩrĩrĩ tũcoke thutha hanini arutwo aitũ na ma high school transition ino ya high school kuingira campus that change ni koragwo na maũndũ maingĩ mũno na tũkĩrĩria maũndũ nĩtũrarĩria ũhoro wa both physical maũndũ marĩa mahapenaga harĩ na arutwo arĩa maumaga high school na matarĩ mahũthĩra drugs harĩ na arutwo arĩa maumaga high school rĩu nĩ hĩndĩ marekererio nĩ aciari ao nĩ hĩndĩ ma transition mũndũ ũcio na toko ndarĩ aihũria atũrĩ na mũciari wake na nĩ akinya handũ nĩ choose a very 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 strong career. Tutanaingira ũhoro wĩgiĩ career rĩ what is your take on ka transition gaka ka September intake nĩ yakinya rĩu arutwo makĩingĩra colleges arutwo makĩingĩra universities what do you talk about this transition now? Ũrĩa ndingiuga nĩ atĩ mwĩrĩ wa mũndũ ũkoragwo wĩ very critical na thĩinĩ wa Ngai akĩũmba ombire mũndũ in a very nice way ũkoragwo wona part ithatũ iria nĩcio ndigũtarĩria kwa njĩra ya ũriku mũno na no ũkoragwo wona kĩndũ gĩtagwo body spirit na soul. Mwĩrĩ kana spirit yaktaga ita master, soul ikoragwo servant na guo mwĩrĩ ugakorwo slave. Good. Alright. Na dauga body is a slave. No, spirit is the master. Yes. Then the soul is the servant. Yes. The body is the slave. Correct. Koguo ũrĩa wethagira ũkoraga atĩrĩrĩ mwĩrĩ kĩndũ kĩrĩa kĩothe spirit ireka ita master ira order receive-agwo nĩ soul. Soul nayo ita servant igatũmĩra mwĩrĩ kũwĩka na thĩinĩ wa mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa transition wethagira kĩndũ thĩinĩ wa mwĩrĩ twĩtaga hormones ikoragwo very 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 active. Correct. Very very active. Antenize how no wethagira the growth rates ugakora mundu form 1 to form 3 form 4 akoreka mundu gataini muno gareka mundu kanini muno no arikia by the time araingira campus kana atonya campus in the first 1 year mwiri wake ni wacenjia na ukamukira maundu maingi muno na transition yako ikoragwo very critical na critical muno na njira ya nao gwikindu twitaga curiosity
thĩinĩ wa hormones. Yes. Hormones nĩ icangĩraga hanene mũno thĩinĩ wa curiosity. Yes. Na nĩ tondũ your body ĩkoragwo experience kĩndũ gĩtagwo a maximum growth rates kana maximum growth maximum transition whereby kwĩ maũndũ maingĩ mũno ma wana ũrakũra urameheria kana ura grow out from your body ukambia gwithira sauti ni alika gucenjia ndirarĩria ũhoro wa puberty ndirarĩria ũhoro wa transition ĩno nĩ tondũ transition ĩno ndikoragwo transition ya mwĩrĩ peke ati ya kuma kwĩ mũciari ũkathi university asa transition ĩno major ĩkoragwo ya mwĩrĩ nĩkĩo gĩtagira watonya university mũndũ no cenjagia mũno he njamba itonyaga university itiroĩ ngai igatonya university igatuĩka pastor no ũyũ ũguo tiguo na kwĩ njamba cingĩtonyaga university iria njamba mbega mũno irari cia CU thĩinĩ wa high school no ndwa KCSE yakuĩrĩria tondũ andũ maingĩ nĩ matonyaga thĩinĩ wa CU KCSE yakuĩrĩria makahonoka mũno nĩguo mahĩtũke kĩgeranio no after result njamba icio ciatonya university ũgakora andũ maingĩ nĩ matonyera rĩu matawa ma kũreithia na andũ na andũ ugakora mũirĩtu arĩ mwega mũno arĩkia form 4 by the time aratonya university mwaka wa kerĩ akagĩa mwana na maũndũ maingĩ matonya nĩ ũndũ wa hormones change na balancing koguo kĩndũ kĩa bata mũno ngwenda kwarĩria andũ marĩa maranina form 4 na marĩa me high school nĩ wega mũno kwĩmenya we mwene self awareness ũraigua ũkamenya Kariuki niĩ koragwo ndĩ strong na maũndũ mana niĩ kwĩ maũndũ mana ndĩngĩkora thĩinĩ wamo ndangĩkara kujirestrict ũrona no korwo gĩtũmi kĩrĩa ũtananyua bangi wĩ high school nĩ ũndũ wa mwarimũ tondũ waku kana mũciari restriction majorly nĩ mwarimũ na mũciari wĩ high school no gũkũ nja restriction nĩ government peke ndokonekana nĩ thirikari no thirikari okay kũndũ guothe no ndĩngĩtonya nyũmba-inĩ gwaku ndĩngĩtonya thĩinĩ wa sehemu ciaku cia kũndũ kũrĩa mũgendaga na mabeshte maku by the time thirikari ĩrakũnyita nĩ ĩtĩkĩte sometime na nĩkĩo gĩtũmi wethagira andũ maingĩ nĩ matonyaga thĩinĩ wa even gangster groups makambia gũkorwo me drug traffickers nĩ tondũ wa kũrega kwĩyerewa mũndũ aumire form 4 mũndũ mwega mũno thĩinĩ wa atonya university nĩ ũndũ wa kwaga kwĩyerewa agacenjia na akarikĩra njĩra ta icio koguo kĩndũ ndingĩenda kwamba kwĩra mũndũ nĩ atĩ yerewa mũndũ ũyana atĩa na wĩ form 4 it is the best time ya kũmenya niĩ ngoragwa this is the real me no rero this is the real me no andũ me high school nĩ moĩ mũno gũkama fridge kana kwĩjanania mũhiano wao but the real people tũmamenyaga marĩkia form 4 kahinda kau karĩa nĩko mũciari ndakũrorete mwarimũ ndakũrorete uri outside the four walls za cia cukuru we outside the gate ya cukuru koguo cravings cionthe ũrĩa ũkoragwo nacio it is up to you now tu kumenya ũrĩa na manners ciaku na ũraitim gũtim manners haha watu gweterwo wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo awareness ĩno ĩrauma from within yes na andũ nĩ makinya handũ magakua kĩndũ gĩgwĩtwo awareness how wacokaga hali atĩa that mũndũ nĩ aga kĩndũ gĩgwĩtwo I lack self awareness number 1 no nguagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo otorĩa njaririe hau thutha kĩndũ gĩtagwo mob psychology na awareness yũkaga atĩrĩrĩ Kariuki nĩ njũĩ bianaho naho kana tabia ciakwa ikoretwo ihanaho naho ihanaho niĩ nĩ nyendete gwĩka ũũ niĩ nĩ ngoretwo ngĩenda gwĩka ũũ no ũndũ otorĩa ndatia thutha-inĩ nĩ ũndũ wa aciari na nĩ ũndũ wa arimũ makwa arĩa ngoretwo ndĩ namo no rĩu self awareness gĩkoragwo kĩndũ kiumaga kuma thĩinĩ kĩndũ kiumaga inside no gũkorwo the reason is twenda nyuaga bangi nĩ ũndũ wa mũciari na mwarimũ gĩtũmi kĩrĩa ndaiyaga nĩ ũndũ wa mũciari na mwarimũ koguo rĩu character ĩno ya ũici kana ya mũnyui wa bangi na ndawa cia kũrebia yumaga warĩkia wauma moko-inĩ ma mwarimũ na ma mũciari ũrona koguo rĩu self awareness yugaga atĩrĩrĩ ũũ nĩwe Kariuki nĩ wendete bangi ũũ nĩwe macaria nĩ wendete gwĩka ũũ na ũũ hatarĩ restriction self awareness nĩ ũrĩa ũĩkuaga we outside the law kana we outside the restrictions hatarĩ mũndũ ũrakũrora tucokeria haha kĩndũ gĩgwĩtwo career tũgĩũka kũrĩkia atĩrĩrĩ ũyũ nũga nĩ wĩkaga kĩndũ gĩgwĩtwo career guidance career coach na makĩria kũrĩ andũ aya tũrakiuga nĩ
ni andu aria marakingira campus twina two instances wa mbere mundu utari uramenya career angienda gwika tukwambia hau ni ugututariria what to look for and what you need to understand niguo menye career gwika. Number 2 hena ndio metagwo misplaced careers. Yes. Na nginya umuthi mundu ucio ni ekire career fulani na no imuria tobere na mundu wa mbere. Mundu wa mbere wataririo ukanjira ni mundu utoi kindu kiria ngikanda gwika. Number 1 ugisagura career ni ngwirire uroragia strengths ciaku. Number 1. Number 2 maundu maria wendete gwika. Number 3 ni wega kuroria the career compass iria join ire skuru-ini ciothe. Career compass number 1 no roragia ni njugaga atiriri Kariuki strengths cia mundu otoria ndaria ya kindu kia mbere na thiini wa career gwi kindu ukwithira thiini wa ma colleges na ma universities maingi ni ati guti career utangika so long as no ici wega muno ati these are my strengths. Tani tuge for example he mundu wendete gwika accounting na no wendete mathabu no ndaperformaga wega thiini wa mathabu. He mundu wendete gwika medicine no ndaperformaga wega thiini wa sciences. Ndinge kwera ucenjie career ati uthio geke career no ndo wa subject no ambiriria handu no ithena munene ukoragwo uri kwambia handu na nikio gitumi no yoragia atiriri nikio gitumi akoragwo thiini wa colleges na universities qualification itiambagia A kana B. Qualification ciambagia E. No yoguo asa qualification itiambagia ati ona D asa C+. C+ ikoragwo isia okay he qualifications na he levels. The colleges na universities ikoragwo na levels. Levels ya iguru muno ikoragwo A degree tukathi kwi diploma tukathi kwi certificate tukathi kwi artisans. No raigua na thiini wa levels icio o level ni ri qualification ciayo. No raigua qualification ya mbere ni ati twambie na level ya ndevio ira itagwa artisan. Qualification cia artisan ikoragwo ari certificate ya form 4 ona akora certificate yo ni E. As long as una certificate ya form 4 no tonye college yo yothe kana university. Short as long as no ikarire KCSE. No ikarire KCSE. Doesn't matter what you perform, what you got. Barake no agwatire the top 5 grades. Ndicita top 5 grades. No they no alphabet go gwena 26. Letter alphabet A to Z iko 26. No riu no agwata ino yo agwata top 10. Top 10 kogo ndo mugo muno no andu magwataga X na Y tiguo. X na Y na ngi X na Y mara makaje iro igana kana ma iro igana na icio iko number 20 something tiguo. Kogo ona agwata E ndirera mundu wa gwikigeranio no ona agwata E wi sawa wi top 5 ni wa grade. Kogo riu no riu otorenda uga gwi levels na gwi qualifications. Ko level ya devio ikoragwo ya artisan na qualifications ya artisan ikoragwo ari certificate ya form 4. Correct. Kogo ni kuga no wanjiriria hau. Tukithi kwa level ya keri ya certificate borake no agwata D+ no wike certificate. Kuma hau tukathi kwi diploma. Diploma ni C- na C. Kuma hau tukathi kwi degree iria niyo ukagwata C+ and above ukathi gwika degree. Ku ni gugwira atiriri Kariuki angikorwo urenda gwika ugukorwo wi accountant na andu na gwata grade ya gugutwara degree ya accounting no wambie diploma kana ukambia certificate. Ugeka certificate ya accounting ukathi ugeka diploma ya accounting ukathi kwi degree ya accounting ukathi weka masters ukathi ukambia exactly to mwako zenje kozi ati no twagi you can always start somewhere. Ugu ni gojira gano. Number 2 misplaced career. Okay otona dataria hau mbere misplaced career ikoragwo a wastage of time. Number 1 kogo ende yothe ungigaikora ati wi handu na we misplaced it is always to reloot kana gucoka uga gucoka thutha ukanjiriria handu. Good. Nona ukanjiriria ni tondu every time waikora we in a misplaced career ni kumaanisha hena career ria no wanjiriarize and failing is not the end. Or you know one misdirection ona otwarite gari utwarithie gari tari tugite njukite no kore ndathie ruti wrong kote kuga ati destination yakwa niyo ikungora aria ndathi
nä niä ndä mä kore koguo nä kå riraigua the problem with the rerouting nä atä ä koragwo ä na wastage of a lot of time na resources as well na no nä wega kwanjä rä ria å yå nä kä o gä tå mi ndaragä rä ria andå kana ngä kakaria coaching njäraga andå by the time å form 2 å hatere gå korwo å niä nyendete å naå naå nä getha ndigakorwe ngita mwerekera kana ndikaji realize ndikå raca må no na kwä andå tå coke uva hanini ti å ru kwambia handå the only problem ä koragwa ndambia certificate the highest probability nä atä nä ngå waste a lot of time koguo må ndå å rä a nä wega gå tia bidii wä high school å ga perform wega nä guo å kaingä ra level ä rä a ä gå ru wera level ya thä ti njega må no no why kora level ya nti ti kuga the end of it all hajia hau atiri roi yes tugiga kindu gitwo gukaria guidance no ikakaria coaching some of the situations iria ucemanagia nacio na mundu agakuhingukira ngoro agakwira ati ni ndekire kina ni undu wa muciari njikaga undu muna ni undu wa undu uria kuhana mucii how do you handle such problems tondu he mundu ugweterire ari warikia kwari eguka ikare nawe hawo kwire I think I need to see you on a personal level abutari how do you handle such situation kana any unique situation area ya mundu riu tukiri in terms of career guidance yes okay situation iria nyingi ona ikoragwa iri ihiana o student ukoronaga nake kana ucemanagia nake agakwira ndina karia ta ithano ndenda gwika road ndenda gwika medicine ndenda gwika accounting na all the time ndenda gwika ona okay uria njugaga kana uria njaragiria mundu kana mundu anjurie kiuria ta kiu ninga mwira atiri ndimutaragiria ti uru ukorwo na karia nyingi no gwikaria ere ayo irio hatere ni gwika no rero no kora kari ukiwe we nurse kana we gite medicine na we doctor thibitari fulani no we na biashara yako no we na law firm yako correct ita side hustle good waraigua wakeri ni mundu uria withagira no ra push ni muziari kweziari ma withagira marera mundu atiriri njugeke kozi ino na ino thoma werikia cukuru weraku ni nguigire handu urona kwa the end of the day ugakora mundu ucio areka undu nundu wa muciari urona kana handu a promise itwe na kio thomi uroethera maundu maingi thino ma office maingi kana ukathi office ni nyingi ugakora ni kwina personnel mararuta wira thino ma office mau no they are kana services iria mara offer ni underrated services no andu tamau andu withagira muciari wangu arakwira already ni nguigirite wira we hitukira tu cukuru good ko maundu tamau ni tucemanagia namo fact akwira ukiri ukagitira makena ndirenda tu maratathi magu ati we no nite yes urona maundu tamau ni tucemanagia namo no uria ngeragia kwira mundu ni atiriri ti uru kwigira wira na angikorwo wira ki we go for it ni sawa sawa no at the end of the day no hatere kwira ati muciari ukwendega nginya muciari aume muciari no akore ni ukuigite hau na kwende gakinya connection icio at some point you lose kana yeru kairi engeke how will you be able to carry yourself that is the question urona how will you be able to carry yourself kuki ni kiori kene muno muda o hatere ni kuyuria at the end of the day maisate make ni maku nekuri kitwali ke mundu gwitoro ni tuthiete wega wega biu na riu tukirikiria mundu gwitoro ndendo wire atiriri kana tutanarikiria turi horo wigi kuri urutaga wira okay ni ndutaga wira thini wa College of Human Resource Management kana uyu ni skuru wa woikaine kahinda ke hau thutha ta college ya my HRs actually my HR maria maingi 90% of HR maria mono thini wa bururi u maitukirite College of Human Resource Management so au no ndutagira at the moment ndita marketing they know department ya marketing correct. No majorly College of Human Resource Management ni college diraga na makothi maingi teo human resource peke yes na ni nyuma ngoria kana no resource management HR mwigaga kana twina ciana nyingi muno zikauria ciure ta icio na ni tu diversify te makothi maitu tio HR peke
nä tå korwo twä na courses cia engineering twä na courses cia business courses nyingä må no cia IT nyingä må no o course o yothe cyber security na nä twä kaga professional certifications cia andå marä a mekä te kä ndå ta angorwo thomerete HR na wä hau njana no rathikä rä ria na wä kä te kä ndå ta HR no ke wä geka kä ndå gä tagwa CHRP kana certification ya human resource practitioner angorwo wä kä te kä ndå ta marketing kwä na MSK Marketing Society of Kenya angorwo wä kä te kä ndå ta accounting ugakorwo gä kama CPA kothi ici ciothe nä twä heanaga angäkorwo na on top of that nä twä kaga kä ndå gä tagwa ma trainings za corporate trainings ya corporate ukethira wä na company ka wä na manager maku nä twä kaga ma trainings ta mau kå na kå na maå ndå mau mothe koguo mũndũ angĩkwenda no agwethe kana a reach out to your college no a reach out thĩinĩ wa college itũ twĩna branches kũrĩa mwena wa Mombasa twĩ auma Mangina twĩna branch ingĩ Nakuru na twĩna ingĩ Kisumu no our main branch our main campus kana main ya college haha tauni mũciĩ mũnene wa Nairobi andũ hetagwo Hazina Trade Center hau thutha wa Jivaji Gardens twĩ kũrĩa 13th floor ũngĩũka hau no gũtũkora na no kuoya the best services ya hau aya thank you mũndũ gwĩtwo Roy nĩ kũrĩkia tũrarĩkia tũna kahinda ka ndagĩka ithatũ itanyihĩire ithatũ tũkorwo tũgĩtiriha kiugo gĩkũ kĩa mũthia ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo arutwo na makĩria arĩa tũngiuga nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩtũrĩre life after campus my parting shot igũkorwo ĩrĩ no kå må ndå wothe å rathikä rä ria ndingiuga whatever you find yourself doing after campus kana kä ndå kä onthe å ngä kora å kä ruta after campus barake nä kä ndå kä ega na ti mehia å reka do it as if you are doing it to God ona gakorwo nä wä ra å rä kå waethä ra ona tå side hustle kana ndå okay å ndå wothe å ngä korwo å kä ruta å rute takwa å rarutä ra Ngai nä tondå Ngai nä wo rä hanaga na Ngai nä woe uroraga maundu mothe no ngoro ni ndira jituma na uria ndingira mbeu mbethi o kindu kionthe uraithira waruta thini wa campus jitume is my parting shot na whatever you find yourself doing do it as you are doing to God because God is the best rewarder aya tukiuga atia ngatho cia mwanya ni makiria riu tugiuka gutiriha na ni gukorwo hititie muno igikia ko kama gya ko githia ndirikana tatu na kana tugiuka gutiriha jamba no geithia andu manini jamba yakwa ya hinya muno iria irande tukoretwo twinayo muno tugacera nayo maundu-ini maingi ikathomithia maundu maingi kwi jamba itagwa Wycliffe Sirengo ya aria Zitech University ndamigeithia muno na coka ndageithia jamba ciakwa yathomete nacio jamba cia ngina Lewis Murimi na ngina Levis Kamanda Makerere na he jamba yakwa ya hinya muno twikaraga na itagwa Paul Chege ni jamba ni njoi ni ukanga itagwa Pau jamba cia vinya ranga cikethia ona sister yakwa itagwa Lilian Muthoni ni njoi no rathikiriria ona ciari makwa Alexander Nyakame mwena wa Embu Mbere South Kiritire Irabari Mbere South Tonga Mukonji asa Mbere South kwa mundu witagwa Muriuki kwa Nebati Muriuki ni ogara MTB wetu thank you mundu gwitwo Roy na sorry ona mbere ni kwa mundu mbere no ni kwa Geoffrey Rukupone aya tukiuga atia ngatho cia mwanya mwiroreri wakwa na hatakire nganje ho muturire thutha wa kundu gwitwo university kana campus na thank you muno mundu gwitwo Roy time despite of maundu matiganite uguo no tugacokeria Ngai ngatho te maundu mothe ni moka magiriire uguo andu ari othe tukimena kule mena Facebook Ngai wa muoyo murathime au ni tugukorwo tugikira gaturumo tabarira itu ya rucine rwo mothe ya igaguriro maundu macio wakorwo keigwa ti maundu ungeigwa kundu kungi na ni wega mwikare mukimenyaga ati uguo nani muranyona haha twathomire na Roy koguo nani ni thomete no tukohe na andu na magiciria ndie thomire koguo I'm proud alumni of twathomire Zitech University miaka mingi muno ni years of independence koguo asanteni sana ni nyuothe twakorwo tugitwara hamwe na ithuĩ na makĩria tucemanie mũthenya wa rũciũ na Ngai agĩtũkinyanĩria na nĩ ngwĩraga atĩ gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV tũgĩkiuga nĩ kĩhumo gĩa gũtherema mahinda mothe niĩ nawe tũgacemania na ũnjĩtĩkari ũki wa andũ atĩ nĩ ngwĩtĩka na atakĩrĩ nganje rĩho ngakwendithĩria mũthenya mwega na wĩiyũirwo nĩ irathimo cia Ngai na ũgĩtuĩka wa kũrathima wĩra wa moko maku bye bye and have a lovely day.